Itũũra-inĩ rĩa Thĩtĩ kauntĩ-inĩ ya Tharaka Nithi, atumia na andũ ethĩ marokaga njũĩ-inĩ iria irĩ itũũra-inĩ rĩu kũgetha mũthanga, wĩra ũrĩa kwa ihinda iraya nĩguo makoretwo makĩhoka gũtwarithia na mbere mĩtũrĩre yao. No ica-inĩ ikuhĩ endia aya a mũthanga marakaya nĩ gũkorwo wĩra ũyũ ndũramaguna ta ũrĩa makoragwo magĩtanya. Harĩ o rori ya mũthanga maheagwo ciringi 1000, rori ĩrĩa ĩcokaga gũthiĩ kwendio mbeca itanyihĩire ciringi 25,000. Mchanga hapa inanunuliwa na 1000 lakini wakienda huko ni 30,000 which ingekuwa na bei mzuri pia watu hao wangesaidika sana, kama vile tumesaidia hawa watu wa huko kujenga magorofa kubwa na mambo mingi wamefanya na hii mchanga wetu. Oho marauga ti rĩmwe makorete mũthanga wao ũrĩa watigara harĩ mũthenya ũrĩ mũiye, ũndũ ũrĩa ũtũmaga thithino yao yũrĩre thĩ. Tunakutana na changamoto, unakuta mchanga wako umeshinda kwa maji hapa, lakini gari imekuja usiku imeiba mchanga, hujui mahali imepita, hujui imepanda njia ya Mulika, hujui imeteremka Katunga, na hiyo mchanga wewe unaenda nyumbani masikini mlala hoi. Gatirwe gutie gintu twonatwire cukuru yura twinario mucii indi tio tukuthi tutetherio gukurukira muthanga uyu gwetu nontu turekuru na twomba utie gintu tukuona. Riu marenda thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi ĩmateithĩrĩrie gũthondeka ceceni ĩmwe ĩrĩa rori ciothe cia mũthanga irĩgeragĩra nĩguo mahote kũiganania thogora wa mũthanga matekũhatĩrĩrio, noho makamenya ngari iria ciaingĩra rũĩ. Tunaomba hata sisi hii mchanga ipande ndio angalau tupate hata 5,000 tupate hata angalau tuone kama tutapata chakula ya nyumbani. Msha kama mimi nashinda kwa maji lakini unga ya nyumbani hakuna itoshi. Wafanyiwe empowerment, yani support mpaka wawe na grupu ya kutosha ili wawe na kioski pale ya kwamba road ili itatoka huko juu inapitia hapo inalipa, na ile kitu itawasaidia kununua hata lori yao ama kuwasaidia na njia mzuri, kwa sababu tiga Tharaka Nithi tauni cia Meru na Chuka nĩcio ikoragwo na thoko nene ya mũthanga ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.